Yo, there's a boy. Jeni nĩ ararĩ na performance kĩrabu-inĩ kĩa Red Room kũrĩa Kilimani, na ota mũtugo fans ake mareyumĩria kwa ũingĩ. Karaiku oĩkaine nĩ ũndũ wa energy ĩrĩa arehaga show-inĩ ciake na hit songs cia nyĩmbo ciake na cia nyĩmbo cia mĩgithi iria ainaga. Waithaka making sure fans ake nĩ maraina onake akĩina makidance, ameki vibe njega na fans ake, na fans ake mamwendeire style yake unique ya kũhũra ngita na voice yake ĩrĩa ainaga nayo. Andũ nĩ mamwendete mũno. Na rĩu Waithaka amaking sure nĩ attend show ciake ciothe gũtirĩ atĩraga. Na fans nĩ mokĩte comment section na nĩ marutĩte mawoni mao. Ta Cecilia Mwenje augĩte, may he find favor in the eyes of God, because with such favor one always overcomes. Waithaka, God protect you so much. Ngwendete mũno Waithaka.